nasio kere liyo ligi na ligitogo di mkoi mwekoli ya mwena wa Kiharu County ya Murang'a na tukiri na mudugu ito dede nyororo shinero wa mwodhi seneta mutarajiwa George Nyaja arajirari o farafara ukite ne ukuro gikinya na agi kinya tothi yetetole ikitie tokiwa haidhuru ne jamu hiliyo dogi togeka dede kuli ya mwena wa Kiharu ligi tutanaigira ohoro wigi ukuro kirugamata mbuge mwena usio ando ingine marate ta muno Murang'a makauga billboards ne nyingi muno ando wa Murang'a ana okoro ringi tu yaciikirite muno makirie cia cia governor ne nyingi muno gukonekana ta kwi na uitangiki wa mbeca kuria mwena wa Murang'a okay kana we ni irakohinga cia bio cia bio thika billboards ithari okoro ikirira na cio town ya Murang'a kuria Kiharu okay kukwira kibondo murata wakwa muno na ngukwira uhoro wa ma ni diraruga magitikia ubuge wa Kiharu na ngiruga magitikia ubuge wa Kiharu ri kuri na andu marakiruga maite cia senator na kuri mararuga maite cia governor na kuri mararuga maite cia women rep kuri mararuga ma MCA ginya gwitu kuri a Kiharu no guru itagwika wega igyuka ha jata TV jariye uhoro wa mundu either governor ore uikariire kana ore uretha tondu riu ndi ndirabatara kura cia mundu wothe na no ore muikari wa Murang'a we muteteri wa wajiko wa Murang'a ndi muteteri wa wajiko wa Murang'a no bado no ndiretha mandate yao niguo hotage kumaririria wega no riu gwatha ici ndiraiya wa kawaida na ndiraiya wa kawaida na ndi muhuraniri wa gitiri andu acio aingi ni arata akwa wathi ni jamuriki uraruga magitikia governor wathi ni mwangi wa iria ni wathi ni kebigitura wathi ni senator wathi ni MP wa Kiharu ni murata wakwa uriyetha gitio kiu gia senator wathi ni wanjiru wa Chege wathi ni mama Sako andu acio othe mararuga maititiganite ici nene gutukukira kia MP ri aingi ni arata akwa na riu ndo hage kwagirira ingiheana maoni makwa tondu ni andu tukihete gitio mari othe na riu o mundu ena mbinu yake ya gisiasa kiria ngoragia tu no woni ndirona handu ha billboard ikumi iri ngikorwo igitumira makiria ma ciringi milioni imwe tari wega kugurira andu mbembe reke njuge wa mbere ri ndigwiciria he mundu urekira billboard na mbeca cia thirikari andu aingi mareka siasa na mbeca ciao cia muhuko nginya aria maikarire iti na aria makirinja tondu riu ni ugukora hihi hena mubunge arenda gucenjeria the giti kingi ukore hena MCA uracenjeria getha giti kingi riu ti wega kwamba kuga mbeca arahuthira kuma ku citari no thuthuria wega ona okorwo ni ciake ri na niendete andu a Murang'a fiu watumira ciringi milioni ithano na billboards handu hohe andu aria marakwa ni ng'aragu aria urabatara kura ciao kora agibatara kura gukira andu urabatara kura gukira reke he kaundu kangi wana kimundu ngwenda gukwira tondu gutire mundu utekirite billboards Murang'a county aria mararuga maiti nene ni nyonete cia andu aria mararuga ma governor aingi na koguo ri reke njuge o mundu na mbinu yake ya gisiasa na mbinu yake ya gisiasa ri ni njuge na andu ake maraikara na othe makona billboard ni yagirire gwikirwo handu fulani wakorwo ni uraruga makia governor uraruga magia ona women rep ari ona cio utiri mundu utari na riu andu acio othe ri reke njuge bwana kimondo tondu ni ndi siasa ine na ngwari uhoro wa mari siasa irio maundu macio tariu ri tureda uhoro wa kuheo wathani ucio ni raia niguo matuthure niguo tukorwo na uhoro ucio wa kumarauga magirira uhoro ucio no uhuthagira tubeca na ungiuga guikara thi hii mbeca ici kana tubeca turia arahuthira campaign tuge ugurire ciana mabuku ni wega muno kugurira ciana mabuku no ndukumenyekana na waga kumenyekana uria guguthini atiriri matanya maria mothe winamo magugateithia ciana ici wega muno makiria matigakinyanira koguo campaign ona riria tuonaga nginya president Uhuru Kenyatta ri kana ona andu akodiri ni ihuthagira mbeca nyingi muno na ucio ni uma wa uhoro koguo ndungiuga hihi president Uhuru wa Kenyatta mbeca iria jubilee kahuthira na campaign tuge hihi agurire andu a Kenya kiria kwenda kumagurira tondu ni arabatara onake kuheo kura na kuheo kura ni guthia nduini na kuo guthia nduini ni njira nyingi hari njira ya gwitwara ni guthia kamemeini kuyanirira kuu ni gukiruta posters ni gwikira banner ta icio turauga na billboards na waga gwika maundu macio ndurimenyeka na andu acio ingire kwari uhoro wa ama
besa iria marahuthira ni cio cia muhuko ona ni ndi na billboard Muranga na besa iria cio the turahuthira cia gwikira indo icio ni besa cia gutaithio ni arata na iria hihi mundu akiro ethete biashara ini na riu bwana kimondo we ni hari ko andu kungwa murahihi riu ugwo niguo campaign ithiyaga murataga kwira ni gukuruga mira billboard muthenya uyu ona ucio wikirite billboard ugakora hinda rarihia uria ekireire koguo ngoda gucokeria njeo o muteti wothe ni andu hete gitiyo muno Ara ginya tutararugama na ugiti kimwe ara mararugama ite icingi especially kuria gwi mutetio wothe ni andu hete gitiyo muno ara ginya tutararugama na ugiti kimwe ara mararugama ite icingi especially kuria gwi tumuranga wothe ni andu hete gitiyo muno na tondu cia kwa itiganite cia ubunge nduko cia kwa demu he ikaigana no thie gwithera ungi thaici cia kwa itire iraigana riu sitaiganite ri riu digi aba kwithera ucio ngiraruga magite kiu kingi aya happy body no olira gitu ile ni atire da gwika kuria muno haru gitumi kio rugame ni kiriko kwaja ndoki ambiriria hau reke juge bwana kimondo ni ni njuki haru wega muno Tondu ningikoretwo ndi maundu-ini matiganite mothi wa nambere kuria kiharu na ngagia bahati ati atongoria aingi maumite kuria kiharu makoretwo mari arata kwa muno kwambiriria haria hengenye Kariuki tugiuka he Kembigitura tugicoka tugiuka he Irungu Kang'ata andu acio othe makoretwo me MPs ya kiharu makoretwo mari arata kwa muno kuma ndi university na ngagikorwo muri ndirakimateithiriria uhoro wa wethi wa kura no uhoro ucio ugakindeithia kuthie matura-ini ma kiharu na njira nene muno kumio kuria Gaturi ukamuranga tauni uthie biri uthie wa ward uthie mugoiri na murarandia matura macio mothe ndi moyi wega muno na ngagikuru thomeire ngarererwo yani jiarirwo ngarererwo na ngathomero ro kiharu macukuru ma kiharu mothe ni ndiathire thukuru ya nja wa kiharu tondu thomeire gathukeini na ngithikia mbugi riu ngagikuru ningi ni ndaciarirwo kundu kwina thina muingi muno bwana kimondo ona wona tugikira thuti guko Nairobi niko iho tumite kundu ku nie kuria nyumite mucie gwito ri tondu kari kanyo baka ndoro ri ni tukurite na thina muingi muno Muranga ni kwiragwo ni kwario anirihio haga bio ni especially gwito hau ni horia bagia na riu bona kimondo ngathoma na thina muingi muno nie riria ndakoragwo arutu ari angi mekirathi ndakoragwo ndi mucie ngicina makaranyo ne fithi riu nie kaundu kamwe karatuma njuge ni nguruga magite gya kiharu ni ati mwana wothe wa muthini mwana wothe wa mundu tari kindu ndigetikira aingatagwo thukuru ni undu wa school fees na ndidagwo guo niki kwigati kwina kigina gitagwo CDF na maundu maria matigirwo CDF manene muno ni megie githomo uhoro ucio ni ndikoragwo ngiurora muno niguo tu double tugerie kuongerera muno mbeca icio cia basari cikorwo iri nyingi na ciakorwo iri nyingi ri tukamahe muigana wa iga iguru na tukamahe maria andu aingi ucio ni undu umwe ukire na maundu maingi muno bwana kimondo na umwe ngwamba gukwira ri andu akiharu ni andu akanitha muno ni andu akanitha muno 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 na tureretwo na njira ya kiyo kanitha na njira ya gukorwo turi andu edit medete thayu na gutithiriria kanitha no he kaundu gakora gutuke ngoro-ini yako na meciria-ini mako kahinda karaihu muno bwana kimondo kanitha ni rutaga wira munene muno wa gutithiriria thirikari uhoro wigiyo gitiri tondu riria wathie kanitha wahunjirio watiga gukowo wi muici watuika mundu mwega ugagikorwo riu no uraruta wira wa thirikari bwana kimondo riu ni ngeciria atiriri na ni ndikarathi na bishop wa kuria gwito Mount Kenya diocese of Mount Kenya Central ACK na ginya a Catholic no turikara nao fathers na bishop wa ICI wa kuria diocese ya Muranga no turikarathi nao ndimuria atiriri uria mangiona mawoni mao tondu nie makwa ni atiriri tondu kanitha ni rutaga thiri wira muingi muno maundu megie gutaithiriria thirikari ri nginya makanitha ugakoraga ni masponsorite thukuru nyingi ri thirikari ingitema itemire ri ku gutaithagiriria kanitha ya mbere uria nie ndereciragia no tuthie kuria mbunge twambiririe bill ati andu othe matomagira utungatiri andu othe mathomagira uhunjia tondu no ithuĩ tukoragwo tukimateithĩrĩria ta ciriki ya kanitha thirikari igakoragwo ikimarĩhĩra school fees tondu andu kũrĩa mathiĩ college fees tondu andu ũyũ na moka matũũra-inĩ wĩra ũrĩa marutaga mũnene nĩ wa gũtransform andu mũndũ ngĩratuĩkire mũruagi agĩe thirikari gwakoragwo rĩu nĩ agĩra na hatarĩ thogora he thirikari koguo nĩ ndĩrona ũhoro ũcio naguo no ndĩkoragwo ngĩũrora mũno no gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno bwana kimondo maĩ nĩ devolved no maĩ me devolved nĩ kuga ndũngĩhũthĩra CDF gwĩkĩra maĩ no rĩu rĩ gĩthomo ti devolved niĩ nĩ ndĩrabanga atĩrĩrĩ wona ndoya gĩtĩ kĩu gĩa kĩharu tondũ rĩu ndirĩkĩraga maĩ oro ũguo atĩ mathiĩ itũũra-inĩ
na niye ndo ingikoretwo maundu mathirikari matiganite ona koroti maguthuruka kimenya uri maundu mathiaga kaundu kamwe ngwenda gwika thukuru ciothe cia kiharu itari mai ma kunywa tugwikira mai ma tap no digwikira na CDF tondu itingikeigana ni wira wako wagwithagira andu a kiharu mbeca nyingi na guku thirikari nene niguo nao magakorwo makiona mafata ma guthura thirikari eno na koguo ndikoragwo ndihoye mundu wa gutumwo na ndaguo guo atia turikiraga faifu wakone cukuru tagathukeini mae makiuma kundu tagakuru to ni marakinyaga kurwe tugekira na faifu jarie riu kuria no angikorwo tugwikira na CDF mae macio turiugaga ni thukuru turekirira tondu githomo ti devolved no tuekira na mufedethi mwarie na njira nguhi uria tureka ri matura mari marigitirie primary icio ciothe ri tuekira na mufedethi mwarie turi maheaga kanya ka kwiguciria mai niguo mathie matura ini ukire na maundu maingi muno ndoke haru mafataire kuria mai ma kurima na macio dali tia kuga ma kunywa fara ni dali tufatara guthondekwo ona kuro ru fara cia moramu ni irathi cieheretio guku kundu gwitwo CDF ini ni turigeragia muno bwana kimondo uhoro ucio gukuro tugifaitira guku Nairobi niguo fara iria thirikari rekira cia rami tukonaga iria nyingi ciathie kuria kiharu tondu na ithu ni tusupportaga thirikari na njira nene na ni turagifatara maundu macio mothe na mafara ya rami na maundu macio mangi mothe matiganite okay ni sidema maundu mangi muno ni mangi muno bwana kimondo magirire okoro mwika kuria mwana wa kiharu na no tukoro tugikirio hanini na nigetha muheshimwa nyanje tondu ni alikirio okoro gikinya na kio kia gwete kamugambo na nigetha ithali ya ithatu no gwikoro githi hali ya radio ni ugwete kamugambo atire thina ithali ithatu na aya no kuhidiriri tuikirie hanini tugicoka ndede nyoro na senator wa kuria mwena wa Kiambu mutarajiwa ti urio rigitini ni urio arenda gukorwo gikarira giti ni gukorwo gicokereria ihinda ritari kunene